watuna ukona gitwe kia mohoro maria makwigie indi riu tutinoka na gitwe kia mohoro maria makwigie tuka hau gwitira mahoya ma omweri tariki 6 mweri wa gatatu mwaka wa 2026 nie jetagwo Wanjiru wa Wainaina nani jetagwo mushiri wa Mwangi. Mahoya maya magakorwo kuria kanitha-ini wa Theophilus Church Jathaine tura ya Gogo, na igogona riri rigakorwo na theme ya kuhithwo ni Ngai. Mahoya maya makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere, na mahoya maya makahumbũrĩrio ni Archbishop John Githire, koguo ni ugakorwo wikinyitie oro tene. Ugagitira niki? Nego kuria kiuria hihi ngoro yaku ni thereire ngoro yakwa ta uria ngoro yakwa ithereire ngoro yaku? Ona nie nigukuria kingi, hihi wanekwira mwendo waku kana mwendo waku agagwikuira? Mwekire atia kana mwatekire action iriku nigetha wendo wanyu ucoke uria wari kiambiriria? Nyitanagira na nie mutungatiri Evans Karanja na nie mutarani Jane Wasege thiini wa tabarira ya mwikuirwo o muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaini o guku kwa Murata wa Ngai TV. Nitugie kariko. Thiini wa thama 33 mweri wa 14 ikuga atiriri, nake Jehova akimwira atiri, nie mwene na nie ngutwarana nawe na nie ngatuma muone uhuruko. Kuhoya Ngai ni gwikira witikio witu hinya na gwatuma urata witu nake wongerereke. Wewe Ngai ni thengio ni gutuhe ugi no menyo wa kuhota kuhuthira thakame theru ya gaturume, thakame ria toragia Damathia na andu ake, thakame ria toragia Saitani na andu ake, thakame ria toragia mucukani na andu ake. Ndahoya utugi wa matu-ini uria utacenjagia no tagarurukaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyirire na uhe roho wa ugi no menyo no tauku, na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uria urenda mahinda mama marigiririo. Nigukania thino uhoi wa mihianano, nigukania thino mawaganu, ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we. Na nikio tabarira ya mahoya ma hwaini ihaha ni undu waku we mutwiroreri. We karibu sana thiini wa mahoya-ini ma hwaini, na we karibu sana thiini wa utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni Mwathani nigetha tumutungatire, tumugocithie na tumutiithie. Haha turirikaga mahoya-ini na oroho kiugo-ini kia Ngai ni amu ni gukorwo mahoya ni matuteithagia kugia na ugima mwega wa meciria na wa ngoro. Ni kuri andu momeirwo ni uthio wa Ngai ona irio matingihoera hamwe, ona mahoya malala salama matingihoya hamwe. Ndani ya hujia mena thumbi iria nene iria twikagira thaka ndune. Utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini waku onari. Onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari. Amu ahuri biashara aku neo marari anene athi, amu ndurire ciothe ni iraitithagia ni irahetithagio ni mithaiga yaku. Gibe inyue tinyue ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno, uhoro wa waganu ukaingiha muno. No uyu Ngai nietereire kuona, tondu maandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera.
nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene, Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire. Arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Akĩmathaithaga na matiĩtĩkie, maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo, mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra, magendo na Ngai ndacokire kwarana, Ngai akĩmũrathima
gukwirwo tiga uria mwerirwo tene. Kariria manyariragwo yuthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio inya watatu makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi nguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene. Nake Jesu riria mamũragire gĩthingu atumire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi nguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene. Aremi nguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene. Guoka-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe.
kuthina kuruta cira na kĩhoto na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ atongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩ atongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda ihiga na agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩ mahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga ene amaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Watwĩhokera mahinda maya nĩ tondũ nĩ ũtwendete, watwĩhokera mahinda maya nĩ tondũ wĩ mũtheru, watwĩhokera mahinda maya nĩ tondũ nĩ ũtwĩciragia meciria ma thayũ. Gĩkĩ nĩ gĩkeno kumana na gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki gũtũhe ihinda rĩrĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, igũrũ rĩa atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ruo rwa ngoro rũthengie thĩinĩ wa andũ aku, meciria mathũku mathengie thĩinĩ witũ, nĩgetha tũhote kumĩrania ngoro mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na tũhote kwaria mũgambo waku nĩgetha ũgũtĩithie na ũkũgocithie. Twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, Jehova nĩwe twehokera wĩra ũyũ, nĩwe twehokera ũtungata ũyũ. Ti-itherũ nĩwe ũtũnengerete wĩra, no nĩ tũgũcokeirie tũgakwĩhokera, nĩgetha ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtugi waku, na nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre gũtungata hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre kũrekereria hinya na ũhoti nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Thugundo nĩ nyingĩ iria ithugundĩtwo kuma nyũmba-inĩ iria nene cia mohoro na iria nyinyi, no tondũ we wĩ Ngai, we nĩwe mũthamaki wa thamaki, mĩario nĩ mĩingĩ kwario na nĩ mĩingĩ kugwo, no nĩwe twambararia, nĩwe twagoca, nĩwe twanenehia. No mĩbango yothe bangĩtwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, yothe nĩ ndamĩbangũra. Nĩ twabangũra mĩbango yothe mĩũru ya kuma kusimu, mbara ciothe Ngai nĩ ũrũwĩte no kanina, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nyũmba ciothe iharĩrĩirio na ikagĩo na cikaro, nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku kĩoroteke. Mũkĩoroti nĩwe weyorotathire. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩkĩo twoiga wĩ mũtheru. Rũĩrĩra athuri aya na atumia, ona anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ,
na arĩa tũnyitanagĩra nao mũthenya na ũtukũ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona arĩa othe tũranyitanĩra nao marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Tũtiĩtigithĩria kuuga wĩ mũhotani, tũtiĩtigithĩria kwaria ũhoro wa thakame ya Gatũrũme. Ngai kĩgongona kĩa mata ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ tũracukĩrwo kwaria ũhoro wa thakame ya Gatũrũme, na tũtiĩtigithĩria ndiĩtigithĩria kwanĩrĩra ũhoro wa thakame. Ti itherũ ĩno nĩ ĩkĩrĩte ya ndirahũgĩ, ĩno nĩ ĩkĩrĩte ya ng'ondu Ngai, ĩno nĩ ĩkĩrĩte ya thenge, ĩno nĩ ĩkĩrĩte ya ndegwa, ĩno nĩyo thakame ĩrĩa tũkwambararia, thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩ hinya mũingĩ, thakame thembagia na ĩgatheria, nĩyo yaririo nĩ igũrũ rĩerũ, na nĩyo yagwetirwo matu-inĩ, atĩ thakame ya Gatũrũme nĩyo ĩrĩtoragia ndamathia, ndamathia ĩrĩa ĩ mũhuro wa riũa, ĩrĩa yarahũkĩire wĩra wa Ngai. Twamĩthia na thakame ya Gatũrũme, twamĩhotithia kũrĩ thakame ya Gatũrũme, twatharia mĩbango yayo na thakame ya Gatũrũme. Thakame ĩno ĩthambagia na ĩgatheria, na ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ Shaitani, ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Tũtiĩtigithĩria kwaria ũhoro wa thakame, na tũtiitiga kuuga atĩ nĩ ĩkĩrĩte ya mbũri na ya ng'ombe. Tatha wa mbũri ndũngĩohorana, thakame ya mbũri ndĩngĩohorana, thakame ya ndegwa ndĩngĩohorana, no thakame ya Gatũrũme ka Ngai, Gatũrũme keriri, Gatũrũme karĩ hinya na karĩ ũhoti, ĩno nĩyohoranaga na ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani, ĩgetigĩrwo nĩ ndamathia, nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ Shaitani, nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ roho mũũru. Nĩkĩo twambararia thakame ya Gatũrũme gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na twoiga thakame ĩno nĩ ĩrĩ hinya na ũhoti. Thakame ĩno tũtiĩtigithĩria kwaria ũhoro wayo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga we Ngai wĩ mũtheru, twoiga we Ngai wĩ mũtheru, twoiga we Ngai nĩ ũrĩ ũhoti, twoiga we Ngai nĩ ũrĩ hinya, twoiga we Ngai wĩ mwĩhokeku, we ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ twakwambararia mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku, aya manyitĩrĩire wĩra ũyũ waku, aya megũtungata na megũtungataga, na arĩa marĩtungata. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũmahe ũũgĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa kũmahe gĩkeno, kĩohonokio kĩrĩa kiumaga mũtharaba-inĩ. Ndamahitha ũtugi-inĩ waku, ndamahitha kiugo-inĩ gĩaku, ndetĩkia wĩ Ngai nĩ ũkũmagitĩra na nĩ ũkũmamenyerera. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata yaku Pastor Lucy na arĩa angĩ othe maratungata rungu rwake, ndamahitha moko-inĩ maku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩra ũyũ nĩ waku, nĩwe matungataga. Ndamahitha handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa kĩambĩrĩria kĩa mwaka, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakũnenehia mũno. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tũĩ wĩ Ngai, na nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ mahinda maya tũrĩ thĩinĩ wamo na marĩa mangĩ megũka. Nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ, na ithuĩ nĩ tũgũkwĩnyihĩria. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen. Mũrata wa Ngai TV. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7.
mundu o mundu nieke ota uria aciriire gwika na ngoro yake na ndakarute kindu ta egukiwira ruo kana ari kuringiririo aringiriirio arute nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete niguo kuheana gicunji giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake no wirutire kuhitukira paybill number 880100 account number ugekira 443464 Ngai wa muoyo arokurathima. Maraki 3 kamuhari ga 10 Jehova munene wa ita ekuga atiri ni kaba murehage muhothi ucio wa gicunji gia 10 wothe muoite ikumbiri yakwa niguo nyumba yakwa igie irio tangeria yoguo muone uria onanie gwika muone kana ndikumuhingurira ndirisa cia iguru ndimoikorokerie kirathimo kingi o nginya mwage handu kingeiganira ni undu wa uria kingihite gicunji giaku gia 10 muhothi wa kwiyendera kana igongona o riothe ria wira wa kigongona no ritukinyire kugerera paybill number 41981 magongona ta macio nimo Ngai akenagio nimo. Thiini wa thama 33 mwaka-ini wa 14 ikuga atiriri nake Jehova akimwira atiri niĩ mwene na niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kuhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
TV. Yesu mwega na mutugi muigua na muhoreri ukatuturanie nawe tuge
tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta gĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru
Muthenya wa Tuesday na nĩ muthenya mwega mũrathime. Muthenya wa Tuesday mweri 17 na tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel 12 na nĩngwendaga twambe tũthiange. Ũguo rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtugi wa Ngai. Ngai nĩ ndagũtĩĩa, Ngai nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndakũgoca mũno tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengio nĩ ihinda rĩrĩ wahe na wanjĩtĩkĩria gũkorwo ndĩrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ thengio nĩ kũnjiguĩrĩra tha na kũhe wĩra. Mũcara waku nĩ mwega, ndũrĩ thĩna. Mũcara waku ndũceragĩrwo. Ngai kĩgongona kĩa ma no rĩhaga na gĩkeno na thayũ. Wĩra waku ndũrĩ thirĩ, warĩhirwo mũtharaba-inĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndamahitha wega-inĩ waku na ũtugi-inĩ waku. Ndamambararia na kũrĩ we Mwathani, ũmaririkane, ũmarĩithie, matungate na ũmamenyerere. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya. Roho Mũtheru wa Ngai ĩtĩkĩra tu gũtũruta na gũtũthomithia kiugo gĩkĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩgetha tũnyite, tũtaũkwo na tũigue mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Ĩtĩkĩra tu gũtuĩka mũtũteithie ta ũrĩa wathirwo, nĩgetha tũgĩe na ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Nĩ thengio Roho Mũtheru wa Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ Mwathani, arahũra meciria maitũ kũrĩa makomete, arahũra ngoro ici citũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ. Tuiguĩrĩre tha na wĩtĩkĩre tu gũkorwo wĩ Ngai witũ. Twĩiga harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe mwĩhoko witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndĩire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana, mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori. Nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ihoru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere, rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhoko
werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime muno muno na amwĩke wega na mwende na mũtũrie. Mwagĩtinda atĩa arĩa kwao nĩ mũthenya na mũkĩhana atĩa arĩa kwao nĩ ũtukũ, tondũ thĩ ĩno nĩ ya Ngai. He kũrĩa kwahairwo ũtheri mbere na thutha, kũrĩa kwahairwo nduma mbere na thutha. Uguo nĩ kwa Ngai witũ gũkũ guothe. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Na nĩ njũĩ nĩ tũkoretwo tũgĩthoma na ibuku rĩa Ezekiel 12 na tũkarĩrĩria mũno ũhoro wa gũtũrĩkia rũthingo. Na nĩ njũĩ rĩu wĩna ũũgĩ ũcio, ndĩna ũũgĩ ũcio, ndĩna ũmenyo ũcio, na tũgakĩaria maũndũ maingĩ mũno ma kwaga thoni wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũkamake nĩ kũmenwo, ndũkamake nĩ kũigĩrĩrwo igenyo, ndũkamake nĩ kwarĩrĩrwo, ndũkamake nĩ gwĩcirĩrio nginya ũru. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro wa gũtũrĩkia rũthingo, ndũgatuage cira na mwena ũmwe. Tuaga cira ũthikĩrĩirie andũ a mĩthemba yothe, tondũ ũgũtua cira werekeire na mwena ũmwe ũhotwo nĩ cira na ũhotwo nĩ kĩhoto. Andũ arĩa mendete kwarĩrĩra andũ, ũgĩtũrĩkia rũthingo rũrũ, menyerera mũno ndũkoige mũndũ ũcio nĩ muohe maitho ndarona, ndũkoige mũndũ ũcio nĩ atitikanĩtie nĩ mũnogu ndareciria, ndũkoige mũndũ ũcio ena thĩna ndarĩ na ũhoti. Menyerera mũno. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ngenete mũno mũno nĩ tondũ nĩ comment ikoretwo ciĩ nyingĩ inbox-inĩ yakwa thimũ-inĩ na thimũ na kũũrio ciũria, na ciothe iria ingĩhotete nĩ ngĩcoketie na ngagĩkorwo ngĩkĩgoca Ngai mũno mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ũngĩona kĩrathi gĩtarĩ na ciũria na gĩtarĩ na challenge, nĩ kuga kũrĩ na andũ marahenia arĩa angĩ, either mũrutwo kana mwarimũ. Na rĩu mwarimũ ũyũ ndangĩmũhenia na inyuĩ mũtingĩhenia. Ũguo ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ wa kũgocerwo Ngai mũno. Tũkoretwo twĩ rũgendo-inĩ tũnyitĩte, na nĩ rũgendo rũhũthũ no rũritũ, no rwĩna Ngai. No rũritũ no rwĩna Ngai. Na nĩ ndĩrakena nĩ tondũ wa ũrĩa andũ marachalenjire ibuku rĩa Thaburi 130, na nĩ wega kũrĩ andũ arĩa othe manyandĩkĩire manjĩra nĩ marĩtaũkĩtwo wega na makaigua nĩ megweterera Ngai eke ũndũ. He hĩndĩ ĩmwe ũbataraga gũkira ũthikĩrĩrie. He hĩndĩ ĩmwe ũbataraga gũkira ũigue, na nĩ njũĩ nĩ ũkũigua wega mũgambo wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ndũkanoge nĩ gweterera woro-inĩ, arĩa marĩ TV-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV, arĩa marĩ thimũ-inĩ ciao kana laptop-inĩ ciao, mũtikanoge nĩ gweterera. Nĩ ndĩramenya kwĩna mĩtambo ĩrathondekwo Nairobi area, ũguo gũtirĩ na ũndũ wĩna thĩna. Kwĩna maũndũ maratigithũkanio maikare wega,
na nĩ njũĩ nĩ mekwagĩrĩra rũciũ. Mĩtambo nĩ mĩrĩhe, internet nĩ ndĩhe, no harĩa nĩ gũkoragwo na ũhoro wa technical problem, na andũ acio nĩ makĩrĩ wĩra-inĩ. Ũguo rũciũ nĩ njũĩ mĩtambo nĩ ĩgakorwo ĩ sawa. Korwo nĩ kũrĩhwo ĩtarĩhĩtwo ingĩkwĩra ti mĩrĩhe, korwo nĩ thirĩ ndĩnaguo ngũkwĩra ndĩna thirĩ, no gũtirĩ na thirĩ mĩtambo-inĩ, no ngorĩa gũkaya mweri ũyũ ũngĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo andũ a Nairobi area nĩ ndĩramenya kwĩna maũndũ marathondekwo manyu, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ megũka wega, nĩ tondũ wa arĩa marahũra thimũ. Nĩguo nĩ thikũ igĩrĩ no gũtirĩ na ũndũ wĩna thĩna, nĩ mĩtambo ĩrathondekwo. Nĩ harĩa tũtarĩ tũragĩa na ũhoro wa kũmenyithia audience yaitũ, tũrĩa wonaga makambuni ma manene magĩkũmenyithia nĩ tũkũhinga ATM thikũ ĩmwe, ona ithuĩ nĩ tũrĩkorwo na ũndũ ũcio. Nĩ tũgũkorwo twĩ nja hanini twambe tũthondeke maintenance yambe ĩkorwo ĩgĩkwo. Ũguo ti atĩ nĩ ũndũ wĩna thĩna, na andũ monaga thĩna, andũ monaga ruo, nĩ mĩtambo ĩrarekebicwo hanini. Ũguo Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Andũ a Nairobi area arĩa meroragĩra TV mũtikaigue mwena thĩna, no na kũu kũngĩ nĩ mĩega, Naikuru, mwena wa Laikipia, Nyeri, Meru, Kirinyaga, kũu guothe nĩ kwega. Na nĩ njũĩ Ngai no ekũmĩararamia nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Ũguo nĩ tũkoretwo twĩ rũgendo-inĩ tũnyitanĩire niĩ nawe, na tũgakorwo twĩ rũgendo-inĩ rũteithĩtie ngoro citũ na meciria maitũ, na tũgakorwo Ngai nĩ atwĩhokeire maũndũ ma gũtũma tũtaũkwo, ũũgĩ wa gũtũma tũtaũkwo, na agatwĩhokera maũndũ manene. Rĩu ngwenda kũũrio kĩũria kĩmwe, ngĩũria atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, tondũ nĩ ũkĩiguĩte rĩ na nĩ ũgĩtaũkĩtwo rĩ, nĩ ũhingũkĩte maitho ũgatiga gũtũrania na andũ a kĩruka kĩremu. Ngai nĩ akũhingũrĩte maitho ũgatiga gũtũrania na andũ mena matũ ma kũigua na matiguaga. Ngai nĩ agũteithĩtie ũrutani-inĩ ũyũ wa Ezekiel 12 na ũgakorwo nĩ ũraigua atĩ nĩ ũgũtũrĩkia rũthingo, andũ othe magĩkwĩonagĩra. Ndiũĩ kana nĩ ũtaũkĩtwo nĩ ũndũ, Mwathani arogocwo, na ndiũĩ kana nĩ ũnyitĩte ũndũ. Ũguo rĩ, tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma Ezekiel 12 rĩ, na kwaria kiugo kĩa Ngai rĩ, ndiũĩ kana ũrĩ o andũ-inĩ a kĩruka kĩu kĩremu, ndiũĩ kana ũrĩ o moko-inĩ ma andũ acio mena matũ ma kũigua na matiguaga. Niĩ ndiũĩ wĩ rũhonge-inĩ rũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ndiũĩ wĩ rũhonge-inĩ rũrĩkũ na ndiũĩ wĩ ũhoro-inĩ ũrĩkũ. Mwathani arondeithia na agũteithie, na Ngai witũ aromũririkana mũno, na Ngai witũ amũririkane maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, nĩ ũgĩte na hinya wa ngoro wa kũhota gũtũrĩkia rũthingo. Kũrũagĩrwo ingĩhĩte na mbura gũkũ nĩguo ira nene. Nĩ ũgĩte na ũũgĩ wa kũhota gwĩkĩra matũ maku mbamba, nĩgetha ndũkaigue maũndũ marĩa me rũgendo-inĩ, tondũ nĩ ũkũmaigua na nĩ maingĩ. Etha mbamba ũmĩkĩre tũmaĩ wĩkĩre matũ merĩ, nĩgetha ũhote kumĩria mbere ĩrĩa ũnyitĩte ya wĩra wa Ngai, nĩgetha ũhote kumĩria mbere ĩrĩa ũnyitĩte. Bwana asifiwe sana.
Haya, kiuria giakwa nĩ kĩhũthũ, we wĩna matũ ma kũigua, niĩ nĩ ngwenda ũnjokerie, ndũgakire ũguo, we wĩna matũ ma kũigua, nĩ ũiguĩte na nĩ ũnyitĩte, we wĩna maitho ma kuona. Bwana asifiwe sana. Nĩ wonete maũndũ marĩa makwagĩrĩire? Nĩ ngwenda ũnjokerie na nĩ ngũthoma ũrĩa ũkũnjokeria. Ũguo rĩ, nĩ ũtigĩte gũtũrania na andũ a kĩruka kĩremu? Nĩ ũiguĩte na ũgatiga gũtũrania na andũ a kĩruka kĩremu? Bwana asifiwe sana. We nĩ ũrona, nĩ ũiguĩte Ngai witũ arogũteithia. Ngai witũ nĩ arĩ tha. He mũthuri ũmwe ũnjĩrire arutaga wĩra na security farm o imwe, nĩ gũtinda ngĩkĩmĩgweta. Anjĩra nĩ atwaranĩte na ithuĩ mũno ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa Danieli na ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na njĩra Ezekieli arithikagĩrĩria gwake wĩra-inĩ ũtukũ, tondũ arutaga wĩra ũtukũ throughout, na tũkĩambĩrĩria Danieli akoragwo akiumĩra. Na arathikĩrĩria araigua na matũ make, tondũ aranjĩrire ndaraigua ũguo. Nĩ mũthia kũnjĩra rĩu nithuĩ Ramadhan tũtaraga ta twerirwo na ũheane ũhoro wa ũmũthĩ tarĩ wa iyo, no nĩ mũgĩtũ understandaga nĩ tondũ wa mathaa maya. Rĩu ngiumĩra haha thaa thita rĩ, nona mathaa macio no mathiu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anjĩra nĩ ahoire Ngai mũno, nera Ngai amũteithie kũhota gũtũrĩkia rũthingo rwa wĩra ũcio araruta. Na amũ-position amũige handũ hega, tondũ ahũrire thimũ kũnjũria atĩrĩrĩ, ũguo bishop ũkugaga nĩguo kana nĩ ũrĩa hunjia methagĩrĩra maũndũ? Ndamwĩra ithuĩ tũtikĩgongona-inĩ gitũ tũtiaragia maheni nĩgetha tũkenie andũ, tũtikaga sarakasi. Na ti sarakasi tũtoĩ. Aya kwanja rĩu mangĩtua gũthĩrĩrĩka haha, aya ũrona aya menyitĩte na haha mũgongo 6 mangĩthĩrĩrĩka ũrigo karĩa ũkoragwo nao. Ithuĩ tũngĩambĩria sarakasi rĩ, tũngĩkorwo twĩ number 1. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twaragia kiugo kĩa Ngai twĩhorereire atĩ ũhoro ũcio ũraria nĩ wa ma. Nĩ ũrutĩte wĩra wa watchman. Ndamwĩra message ĩyo thimũ-inĩ ĩyo ĩngĩ na twaria mũno, wĩyũmĩrĩrie. Nĩ ũĩ nĩ ihinda rĩa Ngai gwĩteithia na arĩa marĩ ake. Mordecai ndatũrire ngĩti-inĩ mĩaka yothe. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa wambararagia Ahasuerusu akamũingĩria wabici, nowe Ngai ũrĩa wambararirie Mordecai. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai. Nĩ etĩkire akũigue, atũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, na atũrute rebo-inĩ ĩrĩa tũrete tware rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ ũiguĩte, nĩ ũnyitĩte, nĩ wonete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩkĩte atĩa igũrũ rĩa kũigua kũrĩa ũiguĩte? Maitho maku nĩ mahingũku, kana ũrathondeka no gĩthomo gĩa kawaida? Kana ũrathondeka no maũndũ
Ngai niwe uwe waigua ri oya ikinya tondu waigua wona ri oya ikinya tondu ni wona. Ngai witu ni ari tha tutingiaria maundu matari ho tondu urutani witu ni wa Roho Mutheru. Kigongona gitu kihanditwo muthingi-ini wa kiugo kia Ngai kwaria uhoro uria wi wa ma uria itagacirithirio. Ndungata ya Ngai ikiuga ni ngurĩithia rũrĩmĩ rwakwa mĩthiĩre yakwa hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa mwaganu arĩ mbere yakwa. Tũtingĩheana ngerekano cia maheni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa reference ĩno ya ibuku rĩa Esther 6:10. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩkĩra Hamani atĩrĩ, thiĩ narua woe nguo icio ona mbarathi ĩyo o ta ũguo ugĩte, ũcoke wĩke Moridekai ũcio Mũyahudi ũrĩa ũikaraga kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya mũthamaki maũndũ macio. Menya ũreke ũndũ ona ũmwe wa maũndũ macio mothe ugĩte wage gwĩkwo. Hĩndĩ ĩyo Hamani agĩkĩoya nguo icio agĩcihumba Moridekai Gateman, agĩcoka akĩoya mbarathi ĩyo akĩmũgereria njĩra-inĩ ya itũũra, agĩcerangio kuo amĩhaicĩte, akĩanĩrĩra arĩ mbere yake atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo mũndũ ũrĩa mũthamaki endaga gũtĩithia ekagwo. Bwana asifiwe sana. Ngai ũcio ũrutaga Moridekai ngĩti-inĩ nowe ũgũkũruta wĩra-inĩ ũcio wa watchman. Ngai ũcio nĩ Ngai. Ngai ũcio ũgũkũruta rithi-inĩ ũcio rĩ agũtware rithi-inĩ ũcio ũngĩ nĩ Ngai. Ngai wa Esteri ũyũ nĩ Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai wa Esteri nĩ Ngai. Ngai wa Ruthu na Naomi rĩ githĩ to Ngai. Ngai wa Boazu githĩ to Ngai. Nĩkĩ kĩratũma ũhũthie Ngai waku we? Tareke ngũrie kĩũria, kũreciria Ngai ateithagia? Ngai ateithagia andũ arĩa mamũhoyaga na mana roho na andũ arĩa mamwĩtĩkagia. Ĩtĩkia Ngai witũ wehererwo nĩ thĩna, wehererwo nĩ ruo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩũria gĩakwa nĩ kĩhũthũ. Wĩna matũ ma kũigua nĩ ũiguĩte? Wĩna maitho ma kuona nĩ wonete? Kana ũrathondeka ithomano rĩa kawaida rĩa waraka na injiri, ithoma rĩa mbere na rĩa kerĩ, waraka ya rũcinĩ na injiri ya hwainĩ? Ngai nĩ atũteithie atĩ muimagarire mũthiĩ mũkone kĩ? Nĩ mũndũ mũhoro wĩhumbĩte guoya wa ng'ondu, wĩhumbĩte nguo cia njũa, nĩ igana thĩinĩ wanyu mangĩtĩkĩra rĩu kũheo certificate ya ũrutani? Nĩũkorwo agĩanganĩrwo ingĩra mũno.
Huko gwitũ Kenya nĩ kũrĩ rwagĩ, nĩ kũrĩ mabũrũri matarĩ rwagĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwarimũ rĩ athiaga college na agathiĩ agatuĩka mũrutani. Gĩthomo kĩrĩa gĩothe arutanĩ athomeire mĩeri 3 kana mĩaka 3 rĩ atũraga arutanĩte nginya akaritaya. Niĩ nĩ njũĩ no mũthomithie kiugo kĩa Ngai. Nĩ njũĩ no mũgoce Ngai na mũtungate Ngai, tondũ mũrĩ arute na mũrĩ athomithie. Mũtikae gwĩtigĩra na mũtikanorwo nĩ hinya wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. He kĩũria ndĩroririo nĩ mũtungatĩri ũmwe ena ruo mũno. Ndĩramwĩra wĩra ũyũ ndũkanarute ũkenie aciari, ndũkanaũrute ũkenie kĩrĩndĩ, ndũkanaũrute ũkenie nyũmba yanyu, ũrute ũkenie Ngai. Ũrute ũkenie Mwathani. Na ndĩramwĩra ndũcindanagwo naguo. Na ũngĩona andũ maingĩra competition-inĩ acio tia wĩra ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ruta wĩra na njĩra ĩrĩa Ngai egũgũteithia kũruta nayo, na wĩhokeku wa Ngai wonekane. Nĩ njũĩ aingĩ anyu rĩu na no mahote kũhunjia mĩcemanio-inĩ ĩrĩa mũthiaga merry go round. Nĩ njũĩ no ũhote kũhunjĩria andũ arĩa mũrutaga wĩra nao. Nĩ njũĩ no ũhote gũthiĩ magomano-inĩ ma njĩra na ũhunjĩrie andũ kiugo kĩa Ngai. Ũmere thamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Nĩ njũĩ rĩu no ũhote kũingĩra handũ na ũrutane kiugo kĩa Ngai ona online na kũrĩa kũngĩ. Nĩ njũĩ no wĩke ũguo. Na niĩ rĩ ndikuohete. Ũguo rũthingo nĩ ũtũrĩkĩtie, na ndũkanaingĩre kĩhunjio-inĩ wĩna hinda na jenda. Amba ũmathiĩ ũthiũ wa Ngai, amba ũmathiĩ ũtungata wa Ngai, maũndũ macio mangĩ mothe mokage thutha. Hallelujah. Ũguo nĩ tũthomete maũndũ maingĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na ngwĩciria nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ nĩ ũmaiguĩte mothe. Niĩ ndĩretĩkia nĩ ũmaiguĩte. Na to mũtinacokia kĩũria gĩakwa no Wanjirũ wacokia. We nĩwe ũyũ ũrĩa ũiguĩte, nĩwe ũyũ ũrĩa wonete, nĩwe ũĩ kana nĩ ũhotete kwĩyohora, tondũ gwĩcio ũrabatara kwĩyohora. Kwĩ maũndũ ũrabatara kwĩruta thĩinĩ wamo. Bwana asifiwe sana. Kwĩ maũndũ ũrabatara kwĩruta thĩinĩ wamo. Na kwĩ maũndũ ũrabatara gũtua matua. Na kwĩ maũndũ ũrabatara kũgerera gatagatĩ andũ magĩkwĩyonagĩra. Ũndũ ũcio umakagia. Hallelujah. Ũgatuĩkania mwaki-inĩ, ũgatuĩkania. Ũyũ Ngai mwene mwaki nĩ aũninaga hinya. Ũyũ Ngai mwene ũhoti nĩ aũninaga, nĩ aninaga njũĩ hinya. Nĩkĩ kĩngĩrema Mũrungu? Nĩ mbara ĩrĩkũ ĩngĩrema mwene ũhoti?
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ mbara ĩrĩkũ ĩngĩrema mwene hinya? Nĩ ũgitĩri ũrĩkũ tũngĩaga? Angĩkorwo maandĩko moigĩte thĩinĩ wa Thaburi atĩ Ngai atũrĩithagia, atũhunguragĩria mĩkuru nduma ta ya gĩkuũ, mĩkuru nduma ta ya gĩkuũ, haiya, na akareka ũtuĩkanie mĩkuru-inĩ ĩyo, nĩ ũgũtuĩkania. Ngai witũ amũrathime. Ũmũthĩ nĩ hoire andũ arwaru mũno, na ngetĩkia Ngai nĩ amahonetie tondũ nĩ tũhoire. He mũtumia ũmwe wekĩra ngoro yakwa hinya mũno, ũrwarĩtie mwana wake wa form 4. Anjĩra kana anjĩrire, ngwendaga kũigua mũgambo ũcio matũ-inĩ makwa, na tondũ mwana wakwa ndararia, nĩ ndamũiguĩra na nĩ ndamwĩtĩkĩria. Ndamwĩra wakinya ho harĩ mwana ũcio, wĩkĩre thimũ loudspeaker tũhoe, tondũ mwana wake e ICU. Na nĩ tũhoire ariũ na ithe witũ, akĩra reke nginye thibitarĩ ĩno ya Australia ĩtagwo Mata. Nĩ tũkũhoya ndona nĩ harĩ ũndũ andũ marenda kũigua ariũ na ithe witũ. We ndiũĩ ũrenda kũigua ũndũ ũrĩkũ? Ti niĩ no mũgambo ũcio ngwendaga kũigua, njigue ngĩrwo tu Ngai nĩ ekũmũhonia, o ũguo tu noguo ngwendaga kũigua. Maitho nĩ mekuonete gĩkuũ na nĩ mekuonete gũtorio. Ndamwĩra gĩkuũ gĩtirĩ na power. At this particular moment, have that in mind. We have power and authority. Gĩkuũ gĩtirĩ na hinya. Haiya. Ndamwĩra ndegũkua na ndaiguithĩka, mwana ũcio ndegũkua, na gĩkuũ gĩtirĩ na power. Tigai kũhe gĩkuũ hinya, gĩtirĩ na hinya. Tigai kũhe gĩkuũ power. Bwana asifiwe sana. Gĩkuũ gĩtirĩ na ũhoti, gĩtirĩ. Na Ngai witũ na taneanĩte muoyo wa kanyoni moko-inĩ maku, ndũngĩkoraga. Ndũngĩkoraga. Thaburi 23 mũraini wa 40 roiga atĩrĩrĩ, ona ingĩtuĩka ndĩrahungũrĩra mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra. Tigai gwĩtigĩra, tigai kũguoyohio na ikuũ. Na wĩigua ngĩkwĩra at this particular moment, na ndĩratondoira, gĩkuũ gĩtirĩ na power. Haiya.
korone niĩ we ingiuga amen. Gĩtirĩ na power, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, nĩ gũkorwo twĩ hamwe nawe. Thiarĩ waku na mũthĩgi nĩcio igũtũma makũke. Ngai nĩ egũtũma andũ aingĩ mamakũke. Andũ anyu mathiĩte nginya kũharĩrĩria mathiko kwao, kwanyu mĩciĩ. No andũ mamakĩte Ngai nĩ egũtũma mamakũke, tondũ nĩ Ngai. Na ndakwĩra kwa ihinda rĩrĩ, na ũthikĩrĩrie wega na ũnyite wega, na ndikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho, gĩkuũ gĩtirĩ na power. Ũguo kĩrĩa ndorota nĩ kĩorote igũrũ, kĩrĩa ndohora nĩ kĩohore igũrũ. Akĩrĩ kiugo kĩa Ngai, ti kĩrĩa mũkoha gũkũ thĩ, ona igũrũ nĩ kĩohe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njĩrire mwarĩ wa ithe witũ ũcio, thikĩrĩria na ũnjigue wega, woka at the right time. Gĩkuũ gĩtirĩ na hinya igũrũ rĩa mwanake waku, gĩtirĩ na hinya. Gĩkuũ gĩtirĩ na ũhoti igũrũ rĩa kamwana kau. Kau gatirĩ wĩra karahurũkio nĩ Mwathani, hena ũndũ gatigĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He hĩndĩ ĩmwe ngiraga ũguo ngeciria ũhoro wa kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Ngona ũhoro ũrĩa ũkoragwo wĩhokorwo no hote kũũnyita, ndĩwĩkĩre ngirathi-inĩ ĩno ũguo ngũkundie, nĩ gũkũndia ingĩgũkundia. Ũikarage naguo nda. Ngũmwĩra atĩrĩ nama, indo ciothe iria mũkoha gũkũ thĩ nĩ ikohwo igũrũ, na indo ciothe iria mũkohora gũkũ thĩ nĩ ikohorwo igũrũ. Ndakwĩra atĩrĩ nama, gĩkuũ gĩtirĩ na hinya ihinda rĩrĩ. No nĩ kũrĩ arĩa megũkĩhurũkio nĩ Mwathani, nake Roho akoiga ĩĩ nĩguo, thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, makĩhurũke mawĩra mao maritũ. Na nĩtũthomete ũhoro ũcio mũno. Mũtumia ũcio njĩrĩ kwenda kũigua mũgambo ũcio, ũnjĩkĩre hinya menye nĩ ngũtũrĩkia rũthingo rũrũ. Thekereirwo mũno nĩ amwarĩ wa maitũ, thekereirwo mũno nĩ andũ a itũũra, njarĩrĩirwo mũno. Tiga kũmaka nyina wa kana, ũgũtũrĩkia rũthingo o magĩkwĩonagĩra, na nĩ ũrũtũrĩkĩtie. Na rũciũ ithaa ta rĩrĩ ũcio mwana arahũke ICU thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Oime macini-inĩ icio, tondũ kwĩ Ngai. Ona arĩa angĩ me macini-inĩ, ndamwatha mume macini-inĩ icio, ndagathũrania macini icio, to kwĩna hinya wa Ngai ũhonanagia. Nĩ mũgũtũrĩkia rũthingo rwa maruo na mathĩna marĩa mũrĩ thĩinĩ wamo. Na ngetĩkia Ngai na ngamwĩtĩkĩria Ngai atĩ kwĩna hinya igũrũ rĩa mũgambo ũyũ ũiguĩte wa gũtũrĩkia rũthingo.
nĩ kũrĩ mũtumia tũhoire nake ũmũthĩ Ngai nĩ andeithirie nĩ hotire gũkĩoya thimũ cia andũ aingĩ. Mwana wake orĩte mĩaka 7 akiumagario wega na agĩkinya airport wega na akĩingĩra ndege na matigĩra nĩ athiĩ Amerika. Niĩ ndiũĩ athire Amerika ĩrĩkũ ĩtahũragĩra aciari thimũ tondũ nĩ athũkirio mũtwe hihi tiga kũmaka. Ithe tũtihoire nĩ egũtũrĩkia rũthingo, nĩ egũtũrĩkia rũthingo rũu tiga kũmaka. Egũka na agwĩte mamu nĩ gũkira ũgũkira akũhũre thimũ ke mamu ndekera nĩ niĩ mwana ũrĩa waku ũtakũhũragĩra thimũ. Na ũira ũrĩa mũtumia ũcio aheire nĩ mũritũ. Ndendaga mũimagarie mwana wake na tatawe. Atĩ no mamũkinyia airport tatawe nĩ ahikire mũno akĩingĩra harĩa nĩgetha agĩ-check in agĩthiĩ akĩmũhagia wa mũico. Nyina akĩmenya mwana ũyũ tatawe tondũ nĩ mũrogi. Akĩhoya mwana akinya na kuona ndamwarĩirie. Tino sister yake ang'eng'anĩte atigĩre nĩ amũhagia wa mũico. Tiga kũmaka, tiga kũmaka. Kwĩ rũthingo tũratũrĩkia. Igua kwĩ rũthingo tũratũrĩkia. Na kũngĩkorwo kũrĩ ũndũ mwana ũcio ekirwo nĩ tatawe, ndarenga rũrĩra rwake na tatawe, na noguo njĩrire nyina. Nĩ ndarenga rũrĩra rwake na tatawe. Na njĩrire mwarĩ wa nyina ũiru. Atĩ ũiru ũngĩigĩrĩra metha-inĩ. Ũguo nĩguo mũtumia ũcio anjĩrire. Ũiru ũngĩigĩrĩrwo metha-inĩ ũthomwo ta ibuku. Ndũkanamakio nĩ mũndũ wa ũiru. Ndũkanamakio nĩ mũndũ wa ũiru. Ũcio mwanake nĩ waku nĩ egũgwetha. Na ndakuĩte na ndegũkua. Bwana asifiwe sana. Ai, tigai gwĩtigĩra ariũ na ithe witũ. Rũthingo rũrĩa tũratũrĩkia rwa mathĩna ma mĩthemba yothe. Na ndenda no ũhoro ũyũ ndũrathira wa gũtũrĩkia rũthingo. Thiaga kũnina gwoko ũndũ ũngĩ. Nĩkwenda kwĩra ibuku rĩrĩ nĩ rĩariĩ mũno. Na ti ũrĩa andũ marĩciragia. Ti rĩa ndemano. Kũrĩ marĩkuaga rĩrĩa ndemano. Nĩ kũrĩ marĩkuaga rĩrĩa ndemano. No nĩ ũrimũ wa kĩrĩndĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũririkane. Ndiũ nĩ rũthingo rũrĩkũ ũraigua tũtagwetete haha. Ũngĩenda rũtũrĩkanio nĩ hinya wa Roho Mũtheru. Ũngĩenda tũrĩkanie tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndiũ nĩ rũthingo rwa kĩ ũraigua rũthingo rũu nĩ rũngĩragwetirwo. Ngai arotũma mũtũrĩkanie rũthingo rwa financial breakthrough. Rũthingo rwa mathĩna, rũthingo rwa mathirĩ. Tũtũrĩkanie. Nĩ mũraigua andũ a Mwathani. Na rũthingo rwa finance
no nginya wike giko, no nginya wihokeke, ni mbegu na no nginya urihanda. Bwana asifiwe sana. Rũthingo rwa finance no nginya uhande, no nginya wike undu. Ndika nĩ rwamenya nĩkĩ gĩtũmaga mbeca ikorwo cina thĩna ũguo na tĩri atĩ no nginya uhande ikũre. To ciumĩte o tĩri-inĩ onacio nĩ thahabu na fedha na silver. Itigethagwo mĩtĩ igũrũ, ciumĩte na thĩ. Ũguo wenda nĩgetha imere no nginya cicokie tĩri-inĩ imere. Na nĩ tũkũingĩra ũhoro-inĩ wa gĩthomo kĩu kĩa financial crisis, tũingĩra ũhoro wa deliverance. To nĩkĩo Saitani ararũa na ũhoro wa maruto ũguo makanitha-inĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Andũ magathũkio mũtwe makagũrũka. Nĩ haku ũkũgũrũka wĩ wiki ithuĩ tũtikũgũrũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ aromũrathima. Ngai witũ aromũririkana ariũ na arĩ ithe witũ. Rũthingo rwa finance nĩ tũgũtũrĩkia, nĩ tũkũgĩa na nĩ twarũtũrĩkia, nĩ tũkũgĩa na financial breakthrough thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na Ngai ũhotanĩre moko maitũ, moko maya maitũ mahotanĩre, matigatuĩke ma kũhunithia, ma kũharagania, ma kũhurunja, matuĩke ma gũcokanĩrĩria. Moko maku matigatuĩke ma kũhurunja, moko maku matuĩke ma gũcokanĩrĩria. Akorwo nĩ ũraigua ũigue. Rũthingo rwa finance no nginya tũtũrĩkie. Ithuĩ tũtingĩtungata na mathĩna macio andũ meciragia. Aca, Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ mũtongu ĩ. Na Ngai kũrathimana na moro iria nene nĩ peanuts harĩwe. Tũni Ngai kũndathima na moro ĩikarĩire ĩka 10 nĩ peanuts harĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, nĩ kanyamũ kanini mũno. Ngai kũndathima na ngari iria nene nĩ peanuts, nĩ kanyamũ kanini mũno. Ngai gũkũrathima na ũndũ mũnene na mwariĩ nĩ kaũndũ kanini. Bwana asifiwe sana. Erire Ibrahimu nĩ ngakũrathima. Ona ũmũthĩ ũtonga wa Ibrahimu no wĩnaguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hau ũrĩ biacara-inĩ ĩyo, hau biacara-inĩ ĩyo ũraruta, Ngai gũkwĩhokera nyũmba ĩyo ũigĩte biacara, kana wĩ bũrũri-inĩ wene, gũtirĩ wene, kũu ũrĩ nĩ kwa Ngai witũ, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ngai gũkũrathimĩra building ĩyo ũigĩte wĩra nĩ peanuts, nĩ kaũndũ kanini mũno. Ũramakio nĩkĩ? Na ndĩrabatara gwĩta mũcemanio. Watĩrĩ nĩ tũreciria gũikũrũka, nĩ tũrĩa wona andũ magĩta mũcemanio ya harambĩ na ya mathiko. Tũthiĩ tũgateithie ng'ania. Ngai ndetaga mũcemanio ũcio. Aca. Oiga nĩ egũkũrathima, nĩ egũkũrathima. Ngai gũkũhe ndege ti ũndũ mũnene. Na kĩharo gĩacio nĩ peanuts harĩwe. Kanya ona ti peanuts nĩ nene. Kanyamũ no peanuts nĩ rĩkĩhũthĩkaga wega. Nĩgetha mũndũ akanyita no kanyamũ kanini. Nĩ harĩ ciugo ihũthĩkaga wega mũno. Tũtingĩhũthĩra small kana medium. Kĩa tuge peanuts. Sawa sawa. Ngai witũ gũkwĩhokera maũndũ manene. Kaũndũ kanini. Kĩambĩrĩria 12 roiga atĩrĩrĩ,
Na rĩrĩ Jehova akĩra Aburamu atĩrĩ ũkĩra ũthame bũrũri ũyũ ũtũire. Tareke ngwĩre ũndũ nĩ Ngai ũthamagia andũ mabũrũri. Tau nĩ Ngai wa gũthamirie Kenya agĩkwĩhokera bũrũri ũcio rĩ, wa Spain, wa Qatar, wa Saudi Arabia. Ndũgathi kũhatĩrĩrĩka kũu, na nĩ Ngai wa gũthamirie agĩgũtwara kũu. Haleluya. Ũthame bũrũri ũyũ ũtũire, ume kũrĩ andũ anyu, tondũ andũ anyu nĩ kĩgio, watu wenyu ni wachawi. Nigetha ũtuĩke ithe wa ũthingu no nginya ũtigane na andũ anyu, tondũ andũ anyu no makũgiũrorera hamwe. Ũkiume nyũmba-inĩ ya thoguo ũthiĩ ũkinye bũrũri ũrĩa ngakuonia, bũrũri ũcio woneirwo nĩ Ngai, ndũrĩ kũu na mahĩtia. Tareke ngũtare, ndũrĩ bũrũri-inĩ ũcio ũrĩ na mahĩtia, wĩ kũu na ũndũ wa gwathwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndũkanetĩkĩre gũtikĩrwo advantage ya bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ. Ngai aromũteithia, na nĩ ngatũma thĩinĩ waku kume rũrĩrĩ rũnene, na nĩ ngakũrathima. Nĩ ciĩranĩro cia baba erĩire ithe wa ũthingu Iburahĩmu atĩ na nĩ ngakũrathima na ndũme rĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta. Ĩtanjĩrĩirwo nĩ mĩaka igana Iburahĩmu arathimagwo na rĩtwa rĩkagĩa igweta, nginya no mũthĩ no tũragweta. Ngai wa Iburahĩmu rĩgĩe igweta, nawe ũrogĩtuĩka mũrathimani, mũrathimithania, ũgatuĩka nawe mũrathimithani. Na rĩrĩ andũ arĩa marĩkũrathimaga acio nĩ ndĩrĩ marathimaga, na ningĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkũruma ũcio nĩ ndĩrĩ mũtũragia na ndirũ. Nderĩtwo akue nĩ agatũrio na ndirũ, athiĩ kũgweta rĩtwa John gĩthiri akerũma rũrĩmĩ agekaria rũrĩmĩ rũkagĩa kĩronda, akĩnyua maĩ mahehu nĩ ruo, akĩnyua mahiũ nĩ ruo. Tarĩu andũ arĩa mendete gũtũgweta marĩtwa maitũ kĩgongona-inĩ magĩtũruma, ti kwĩrwo merĩtwo makue, merĩtwo marĩgĩaga na ndirũ. Na noge haleluya, watu wakumagara ũguo ngari ĩgatũrĩka kũgũrũ kwa mbere na gwa thutha, ũkaigua nogirio nĩ thabarĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndirũ rĩ, ndirũ nĩ njũru kũrĩ ũgwati, tondũ no thiaga gũikara mbere ya andũ ũkerwo we to nĩ ihinda rĩa gũconorithio gĩtĩ gĩkĩ waikarĩra rĩ, nĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũkĩte ũwĩtĩtwo mũtĩ egũgũkĩra na nĩ akinya, coka thutha ũgacoka ũconokete, ũgacoka. Ndirũ rĩ nĩ njũru ĩ, andũ makaheo raini ya nyama, makaheo raini ya nyama, ciambagĩrĩria ũguo nyama igathirĩra harĩa ũrĩ, ũgakora ndũngĩoya, tiga ũrĩa heragwo atĩ mumi na njoyaga mara, ndũngĩoya ona kĩ, ũkainũka ũkĩmeragia mata, ũkarigwo ĩkagũthiaga atĩa, nginya na mboga ndũngĩona maduka-inĩ macio. Bwana asifiwe sana, tondũ nĩ wathĩrĩirio ndirũ. Ngai arotigithũkania na ndirũ cia mĩthemba yothe, atĩ ũrĩa ũkakũrathima nĩ ngamũrathima, nĩguo kiugo kĩroiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ na rĩrĩ andũ arĩa marĩkũrathimaga acio nĩ ndĩrĩ marathimaga, na ningĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkũruma ũcio nĩ ndĩrĩ mũtũragia na ndirũ. Mũtikamakenie andũ arĩa matũrumaga, angĩ na mararamakĩrwo ta magĩtengerio nĩ ngui cia gĩthaka. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamakio nĩ mũndũ wothe ũkũrumaga, atĩ nayo mĩhĩrĩga yothe ya thĩ ĩkarathimwo nĩ ũndũ waku. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ũhoro wa ndirũ nĩ mũritũ, wĩharagĩria
Ugithi micemanio andũ amenya wĩ ndirũ-inĩ wibara urugamite stage ugu urugametie ndakifua mbere nene tufanye kazi ya kuendelea na mbere ngari igoka igakuminjiria maria nguo yaku yahoikie kahana maria ukarigwo ni gucoka gutiri kindu gitecaga mundu ta ndirũ oko ndũrĩ wataũkwo nĩ kiugo ndirũ uikarĩte mbere ya andũ ukinyua cai ukeitĩria cai mũhiũ haha ukarigwo atĩrĩrĩ rĩu haha cai mũhiũ rĩ ũgakaya ũrĩ wiki ukagĩa na kĩrema kĩnene haha gĩa cai wĩitĩrĩirie kana juice kana ũrĩrĩ woya tũirio wĩkĩrĩirwo wega ukahĩngwo ukagwa tũirio tũgaitĩka ukaigua andũ makiuga mũndũ ũrĩa mikosi niĩ ndiendaga gũikarania nake njikaranagia nake nyama igathirĩra harĩa tũrĩ nĩ arogi me ndirũ icio ndikanĩrwo wakona mũndũ wa mũthemba ũcio na kwĩ mũndũ ũngĩingĩra kũndũ ũigue nĩ kuoma na kwĩ mũndũ ũngĩingĩra kũndũ ũigue presence ya Ngai nĩ yacenjia na no taguo wonaga nginya ona ũhoro wa andũ arĩa mainithagia na andũ arĩa mahoithagia nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩhoithia ũigue wow mũndũ ũcio nĩ araharũrũkia itu rĩa Ngai to ndarĩ na ndirũ ena kĩrathimo kĩa Ngai ũngĩakageria nginya kũhoya aturĩtie iru rĩmwe enyitĩte gũtũ gũtirĩ ũndũ kũroka kũmire nĩ tũgũthoma ũhoro wa ndirũ onaguo Bwana asifiwe sana tondũ ndirũ nĩ ũgwati kũrĩ mũtino nĩguo ndakwĩra tondũ tũmaũndũ tũigana ũguo kaũndũ kani ũgathiĩ ũkagũra ngũkũ ũkoya rũni bengi rwa 100 rĩa 35 ikarengwo icio ingĩ ũkanengerwo ndate 250 na mateni igũrũ ũgathiĩ ũkagũra tũcui woka ũgatũthondeka tũgĩthiĩ kũgethwo rũciũ kana kwendio rũciũ gĩkĩ gĩtũyũ na kĩihũ ugakora ngũkũ ciaku irĩtwo nĩ ngui ikarĩo nĩ gĩtũyũ ũkaiga wĩna mbeca cirarĩ cia gũkomba nĩ ndirũ kũruma andũ a Ngai Ngai arotũteithia na Ngai arotũtigithũkania na ndirũ cia mĩthemba yothe nĩ tũgũtũrĩkia rũthingo tutikae kunyarara andũ a Ngai Bwana asifiwe sana ugathiĩ ũkoya karuni na hau cairoko ũgoka ũgatahwo nginya mattress mwana akohorwo akarutwo gĩtanda-inĩ akaigwo buro-inĩ na no mwana wa mĩaka 4 no tondũ wĩ ihinda-inĩ rĩa ndirũ na ndũrĩ ũremenya rĩ mattress igathiĩ na nĩ thugumĩre andũ a gũtaha nao matirĩ hadabu matirĩ mĩtugo andũ a gũtaha na nĩ mũthomithĩtie kamwĩra mũndũ ndabatiĩ kũingĩra gwaku gũtahe kĩndũ maandĩko nĩ maregete abatiĩ kũrũgama harĩa mũrango-inĩ ũgakũrania kĩndũ kĩiganaine na njĩra ya thayũ na andũ acio matahaga indo matũraga na ndirũ makua mahogokete kanua haiya ũhoro ũcio nĩ tũkũũthoma a Kenya inyuĩ mũtahaga indo cia andũ na inyuĩ mwendete kũgũra indo cia gũtahwo Ngai ndakoragwo ho indo-inĩ icio wa kũigua wa gwĩtĩkia niĩ ndiragũthaitha niĩ ndigũraga indo cia second hand ndi kĩndũ kĩgũra gĩa second hand na kĩndũ kĩu wagũra metha ĩno na nĩ ya gũtahwo ĩgũtũragia na ndirũ wagũra tũkari tũkũrũ twa gũtahwo ndũkoima hau rebo-inĩ ĩyo tondũ nĩ twa gũtahwo mũndũ ũrĩa watahirwo ngari watũraga na maithori ndagĩire na mũtino ngĩgĩa na ndirũ ngari yakwa ĩgĩũka ĩgĩtahwo woi Ngai maithori magaitĩka ngari ĩtũraga ĩrĩragĩrwo nyũmba ĩyo ĩtũraga ĩrĩragĩrwo ona inyuĩ nyũmba-inĩ cia gũtahwo na mĩgũnda-inĩ ya gũtahwo cindwe pepo nyeusi pepo ya rangi nĩ indo itũraga na ndirũ
ndugakenie ati nwagura kindu raithi gia gutahwo ugatahwo maita mana. Mark my words. Wakwa ndugatahwo maita maingi. Ndieragia uhoro wa kiugo giki. Ndukanende indo cia gutahwo. Tirimu ni ndana indo cia gutahwo nginya ona ngari ngetero ya ni yake ni insurance ya gutahwo ona ngihe ndingioya na ndukana ngurire ona kiheo gia kindu gia gutahwo ikara na iheo ciaku. Ngai to nĩ mwĩhokeku to nĩ indo cia ndiru na kambagĩrĩria kaũndũ kahũthũ mũno ũkona tarĩ o kawaida. By the way wambagĩrĩria gũte 10 bob mũndũ wambagĩrĩria gũte 10 bob ũkona ũragũrire waru kĩbaũ cirarĩ ciume 40 ũrendia 30 itigathũke ũgate 10 ũrona tarĩ ũndũ wa kawaida. Ukagura ngari ukoiga ni ukomiendia 130 ukamiendia 90 ukahea 40 ukona tari handu haikiure ciothe ni ndiro wambiriria. Be very careful. Andu akomoraga ni tondu wa kwaga umenyo neyo i category-ini ya financial crisis. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiongagĩrĩra kĩeha kana maithori, nĩ gĩkeno kĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, wakorwo nĩ worotete mũndũ wa Ngai wambĩrĩria kũgĩa na ndirũ, wambagĩrĩria nginya gwaka mĩaka ũkaiywo nginya nĩ cousin ciaku na brother ciaku, ukambĩrĩria kũgĩa na ndirũ. Ukoya ta makamatire hokeire my first cousin mami wao na mami witu ni moimite ndemwe nitoke no karuta wira mwega muno, arajire araka nyumba yake. Ai nĩ ndirũ wambĩrĩria. Menyerera ndũkoimwe njĩra-inĩ cia Ngai, ndũkahũrwo na ndirũ. Mwathani arogocwo. Ndukanathekerere mũndũ wa Ngai, ndukahũrwo na ndirũ. Andũ ai reke ndĩmwĩre, nĩ mũiguaga ũguo maandĩko moigaga atĩ thũ ikũhurunjwo na njĩra mũgwanja. Thũ cia wĩra wa mũtharaba ciambaga gũtecwo psychologically, na ũkahũrwo na ũgũrũki wa rũrĩmĩ, na nĩ tũkũũmenya ũrĩa ũtariĩ ũgũrũki wa rũrĩmĩ. Nĩ ũraigua andũ maragia papa soso agĩũka agĩthiĩ ndarekaga warie atĩ no mume na mũndũ ha nginya Mombasa agĩkũhe ũhoro na ndaranoga, wandekĩraga full stop, we ũgacũnga ũkarota mwĩ mũgũnda-inĩ mũkĩgetha mananathi, ũkarĩa inanathi ũkendia, no arakũhe ũhoro anga nĩ ũkomire. Nĩ kũrĩ ndirũ cia rũrĩmĩ. Andũ akwa moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Ngai nĩ atũteithie. Iyo nĩ part ya deliverance. Nĩ ngwĩra rũciandĩke handũ anoti, ndirũ cia rũrĩmĩ, ndirũ cia finance, rũce wandĩke handũ onoti, ũnyandĩkĩre notebook-inĩ. Tondũ nĩ program imeciria tũgũkorwo tũgĩthomithia andũ a Ngai, harĩa mũkinyĩte nĩ hau rĩu mũmenye. Na nĩ kũrĩ ndirũ cia maitho, wendaga kuona maũndũ marĩa moru. Nikio rona haha ũgĩtũrĩkia rũthingo rũrũ wĩhumbe maitho ndũkone maũndũ ma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndiũĩ kana nĩ twanyita. Alafu nĩ kũrĩ ndirũ ĩho ya kũigua. Wendete kũigua ũrĩa andũ maraigua ũhoro, andũ maraiga ndĩũ, andũ maraiga atĩa, andũ makenire manyona icio ciothe nĩ ndirũ, na nĩ ndĩrecirĩtie ũhoro ũcio wa ndirũ icio tondũ nĩ wega mũmenye. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ tũkũmenya nginya na ũhoro wa mũhoere wa gũtwehereria ũhoro wa ndirũ ici.
Twikithengaga ũguo to nĩ kĩrumi kĩa Ngai. Kĩrumi kĩa Ngai kũrĩ ũrĩa gĩthengagio ti ũhoro wa ithako. Haiya tigo guo mũnegenaga nĩ magongona. Kĩrumi kĩa Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, jihadharini sana. Nĩ kũrĩ mũndũ ũgũthekagĩrĩra, ta nĩ kũrĩ mũndũ wĩho ũngĩkora nĩanĩkwo, wambie nĩ ũkĩiguire ng'ania nĩanĩkirwo, nĩ ndirũ ũkwambĩrĩria. Jihadhari sana. Rekeo nĩ ũguo, chunga ulimi wako. Ũrĩheanaga ũhoro ũtaraiguĩka. Ndirũ cia rũrĩmĩ ciũkaga na mĩtheko ya gũthekerera mũndũ wa Ngai. Hallelujah. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikahotwo mbara-inĩ, na nĩ metĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa mũcukani. Nĩ ibuku rĩa Petro na rwĩmbo rũkarutwo hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rekei tũtũrĩkie rũthingo. Na maũndũ maya mamwe ũraigua ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ, tondũ nĩ tũhithagwo maũndũ mamwe tũtikohĩge mũno tũkĩrĩ ahunjia aitũ. Hallelujah. Na nĩ ũrĩ wamenya na njukũ nĩ irĩ ndirũ. Njukũ ciĩ ndirũ nyingĩ mũno. Ngai nĩ atũteithie. Nĩ tũgũtũrĩkia rũthingo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũtatomboa. Rĩrĩa mũtoĩ rĩ, mũtioragio. No rĩu tondũ nĩ mũmenyete rĩ, nĩ gwathomwo gwathwo. Hallelujah. Ngai aromũrathima. Ngai aromũririkana. Ngai aromũtũũria. Reke tũcokerie kiugo kĩu gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria gĩkĩrwo screen-inĩ. Na rĩrĩ, Jehova akĩra Abrahamu atĩrĩ, ũkĩra ũthame bũrũri ũyũ ũtũire, ume kũrĩ andũ anyu, ũkiume nyũmba-inĩ ya thoguo, nginya rerwo kũrĩa aroima, ũthiĩ ũkinye bũrũri ũrĩa ngakuonia. Egũtongorio nĩ Ngai. Ĩtĩkĩragai gũtongorio nĩ Ngai. Na niĩ nĩ ngatũma thĩinĩ waku kuume rũrĩrĩ rũnene, na nĩ ngakũrathima na ndũme rĩĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta, nawe ũrogatuĩka mũrathimithania. Na rĩrĩ, andũ arĩa marĩkũrathimaga acio nĩ ndĩrĩmarathimaga. Na ningĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkũruma ũcio nĩ ndĩrĩmũtũũragia na ndirũ, nayo mĩhĩrĩga yothe ya thĩ ĩkarathimwo nĩ ũndũ waku. Ndiũĩ kana nĩ harĩ mũndũ ũrĩ wamena na ngoro, ndũnoimũkania na ndũnaria. Ũkaigua nĩ wamena mũndũ na ngoro no ndũnaria, ũkaigua mũndũ ũcio nĩ wa mũnyarara. Ngai nĩ atũteithie. Kũmena mũndũ na maitho, ona igenya na mũku, na kũmena mũndũ na ngoro nĩ ũgwati mũnene mũno. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikahotwo mbara-inĩ, na nĩ metĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma. Hallelujah. Twĩ thĩinĩ wa Ezekieli 12 tareke tũthome raini ya 17. Ona ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, gwĩrĩre mũgate waku ũgĩthingithaga, ona mo maaĩ maku ũmanyue ũnyegenyete na ũgatangĩka mũno.
onao andu a bururi wanyu umere atiri mwathani Jehova ni aritie uhoro ukoni andu aria maturaga Jerusalemu ona bururi wa Isiraeli akoiga uu makariaga irio ciao matangikite muno na manyuage mai mao magwatitwo ni icanjama tondu bururi wao ni ukanangika uninuke indo ciothe iria iri kuo uguo niguo gugatuika ni undu wa maundu ma uhinya ma andu othe aria maturaga kuo kuri irio cia icanjama ona mo matura maria maturitwo ni andu ni magakira ihoru ona guo bururi ucio wanangike o kwanangika na ni mukamenya ati nie ni nie Jehova. Mwathani Ngai witu arogocwo. Thini wa Ezekiel 12:21 ikoiga atiriri na riri ndumiriri ya Jehova ikinginyirira ngiurio atiri muru wa mundu thimo ino mwinayo kuu bururi wa Isiraeli mukiuga uu matuko no mathiraga no maundu macio neki matihingagio ona umweri ni thimo muraria ni yake thimo ino ni yake tondu ucio mere atiri Mwathani Jehova oigite uu thimo iyo ni gatuma etige kugwetwo na matigacoka kwaria uhoro wayo tari thimo kuu Isiraeli na umere atiri matuko ni makuhihiru na cioneki ciothe ikirie kuhingio cioneki ciothe ikirie kuhingio uhoro cio ni muritu ni undu ri gutigacoka kuonwo cioneki cia tuhu ona kana uraguri wa kuhena nereria thiini wa nyumba ya Isiraeli. 25 ni gukorwo nie Jehova kwaria ni ngaria naguo uhoro uria ngaria uhingio na nducoke gutirio ni undu ri inyue andu a kiruka giki kiremu matuko-ini manyu ni ngaria uhoro na ndi uhingie uguo niguo Mwathani Jehova oigite. Ketombe tukinyie hau. Bwana asifiwe sana. Ngai aromurathima. Ngai witu aromuturia. Ta meditate kiugo kiu kia Ngai ni njui ni tugucoka ho. Uthamaki wa Ngai ndugathira na ndurathira na gutiri Ngai ungi tiga Ngai uyu twitikitie. Mutikagie na nganja na Ngai uyu. Cioneki iria tuonete ni irahinga mierire twaritie ni irahinga niguo kiugo kiroiga na nikio turugamite na ibuku ria Thaburi 130 iguru ni irathathi nayo thi cokio horo na thiĩ tutiumaga nja ya kiugo tutiteaga raini ya kiugo ono igo kiugo kiria kirario njatha-ini kiria kirario guku reference iria iraheanwo njatha-ini iria iraheanwo guku ungicokera meditate ukoraga twi raini-ini imwe to turario horo wa uthamaki umwe. Ngai uyu aromuturia ariu na ithe witu. Ngai uyu aromuririkana. Ngai uyu aromwika maundu mega. Ngai aromwikira hinya. Kei tuhoe. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Tutigaine gukuhiriria giti-ini giaku gio thiku na gio theru. No we niwe Ngai witu. Ni ndagutia. Ni ndakwambararia. Turugamite na ibuku ria Thaburi 130. Tukure mawaganu-ini. Tukure mehia-ini. Twirathimire Ngai. Tuiguirire tha muriithi uri hinya tondu we niwe Ngai witu. Ndaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Tuiguirire tha tondu ni uri hoti. Tunyite guoko ari we muriithi uri tha
reke tũgwĩtigĩre, tũrathime andũ aku na tũrathime wĩra waku, tũtikaingĩre ndirũ-inĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Nĩtwataũkwo nĩ ũnene na ũtugi waku, rĩtwa rĩaku rĩ hinya Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko ma andũ aku, ayo marathimaga na mawĩra na makaruta, na ũkarathima mawĩra ma moko mao. Nĩmehokekaga na maciaro ma mbere, makehokeka na icunjĩ cia 10, makehokeka na sadaka cia mĩthemba yothe na magongona ma mĩthemba yothe. Ndũkanareke merire wĩra ũrĩa marutĩte na ũrĩa mekũruta, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie mũno. Tuonane rũcinĩ, na rũciũ noguo tũkoragwo na mĩtambo ya Jambo Radio, na nĩnjũĩ Ngai nĩegũtũteithia na nĩegũtũhonokia maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Maraki 3 kamuhari ga 10, Jehova munene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe, muoite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangeriai ũguo, muone ũrĩa onaniĩ ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ, o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra, nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, muhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona, no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo. Thaburi 91, ũrĩa ũtũire ahithĩtwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, arĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya. Mweri ũyũ twerekeire mweri wa 3, tarĩki 6, nĩ tũragũkaribisha mahoya-inĩ maitũ ma mweri, marĩa magakorwo kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ kanitha-inĩ wa Theophilus Church, ũgĩtongorio nĩ our Archbishop John Gĩthirĩ. Nĩ ũgoka nĩgetha tũhithwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Ndũkanatĩre, nĩ tũgĩe gĩathĩ.